of seedlings. Minister wa ũrĩmi nĩ atarĩte arĩmi metĩkĩre kũhĩmbĩria gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi nĩ amu hathara nyingĩ ũrĩmi-inĩ yonekaga makĩria rĩrĩa arĩmi mahanda indo iria itagĩrĩire nĩ wagi wa ũmenyo mũiganu. Sitaki mkulima aseme kila mwaka serikali saidia. Hakuna siku serikali itakuja ikulimie shamba yako. Lakini serikali itafanya ile environment iwe nzuri ili wewe ukiwa mkulima uendeleshe ukulima wako ile inaweza kukufaidi. Bet aheanirie ũhoro ũyũ mwena wa Nandi University ya Battalion of East Africa harĩa ongereire atĩ ĩno ĩgũkorwo ĩ njĩra ĩmwe ya kũhingia ciĩranĩro iria thirikari yereire Wanjikũ. Tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũrĩmi, nayo kambuni ya wendia na ũthondeki wa njohi ya East African Breweries Limited nĩ yandĩkithĩtie baita ya birioni 4.9 thĩinĩ wa mĩeri 6 ya mũthia wa mwaka wa 2017 harĩa ĩhotete kuongerera igoti na gacunjĩ ga 5 harĩ igana nginyagia ciringi mirioni 36.8. Volume growth has been satisfactory, I'd say, robust at +4%. There's been a lot of drivers, a lot of headwinds there, particularly the election here in Kenya. But our bottled beer business is in significantly better shape than it was a year ago, and we are delighted with that. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria zitagwo Janga wa Wambui.